Thirito ya mutongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta hamwe na munini wake Ndagĩtarĩ William Ruto ĩkoretwo ĩgũmĩirwo nĩ maroro ũndũ ũrĩa ũtũmĩte matikoretwo makĩonana rũheni. Thikũ cia ica ikuhĩ ngwatanĩro ĩrĩa yarĩ ho gatagatĩ ka erĩ aya ĩkĩonekana yathingithirio kaimana ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie o nginyagia njatũkano kĩama-inĩ kĩa Jubilee na mĩahũ ĩkĩyũmba kĩama-inĩ gĩkĩ, mwaho wa Kiambaria ũkĩyumĩria kũnyita mbaru President Kenyatta, naguo mwaho wa Tanga ũkĩyumĩria ũrĩ mũhũranĩri oro ũndũ ũmwe na mũnyiti mbaru wa Ndagĩtarĩ William Ruto. Naguo ũmũthĩ thĩinĩ wa igongona rĩa kũrugũria riboti ya BBI nyũmba-inĩ ya Bomas, mbica cia kũhagũka kwa ngwatanĩro ya Uhuru Ruto ikĩonekana igĩthiĩ mũgarũ, erĩ aya makĩhumba nguo ihanaine ta ũrĩa warĩ mũtugo wao rĩrĩa rwĩmbo rwa Uhuru Ruto rwarĩ rwa Wanga. Ndereti cia gũcogothana kĩũrata onacio citikũhithĩkaga gatagatĩ ka erĩ aya. Ndũmĩrĩri-inĩ yake President Kenyatta agĩtarĩria kĩrĩa kĩarĩire kĩngĩ gatagatĩ-inĩ gake na Ruto, kũrĩa ahithũririe matanya mao marĩ erĩ kũrĩ bũrũri marĩ makinyanĩrie kĩoneki kĩa Jubilee mbere ya mwaka wa 2022, ĩndĩ Ruto akĩonekana kũrũga mbere ya ndarama na gũtirika kĩoneki gĩkĩ, kũrĩa ambĩrĩirie ihenya rĩa kwĩhũrĩra ndebe matanya-inĩ make ma gũkayũkia mathaga ma ũtongoria wa bũrũri thĩinĩ wa ithurano cia mwaka wa 2022. Namshukuru hata sasa upande yetu ya Jubilee, namshukuru kwa sababu tulisonga pamoja hapa katikati, ndio sasa 2022 ikaanza kuwa inapita. Akasahau yale mengine. President rĩu agĩtambũrũkia guoko kũrĩ mũnini wake na kũmũria mambe mahingie kĩoneki kĩrĩa mereire a Kenya mbere ya kwĩhũrĩra ndebe cia gũkayũkia mathaga ma ũtongoria wa bũrũri wona President arĩkia itĩna rĩake rĩa wathani. Na ndio wanasema watu tutulize ball, hiyo bado itakuja. Ama ni namna gani wenzangu? Tutulize ball, hiyo itakuja. Miaka hairudi nyuma. Nilikuwa naambia viongozi hawa wa Kisii, siku ingine walikuja kunitembelea. Race hii ni ile ya kuhandover, unajua? Si ndio? Inaitwa relay. Unakimbia ule mwingine anakugojea pale, anatakikana kukugojea ndio ashike aendelee, si ndio? Lakini sasa my brother William hapa amepinduka, anakimbia nyuma. Maitho mothe rĩu makĩerekerio kũrĩ erĩ aya nĩguo kuona Ruto kana nĩ ekũnyihanyihia ũrugarĩ wa kĩũteti ũrĩa akĩrĩirie na gũcokereria matanya ma kĩama kĩa Jubilee. Maitho mothe makĩerekerio kuona kana ndũgũ ya Uhuru Ruto na ĩrĩa yarĩ ya kĩanjĩrĩria kana nĩ gũkorwo ĩkĩrirũka werũ. Handũ-inĩ ha Gĩkũyũ TV, niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna.